Kanitha na kirabu ri ni mita 10. Mundu arauma kanitha akaingira kirabu, ungi akauma kirabu akaingira kanitha. Uguo mundu ni arahonoka aumite kirabu agathie akaingira kanitha. Mundu ungi akauma kirabu akauma kanitha agathie akahonoka akaingira kirabu. Hau hatire waragania. Nairobi Mr Johnson ikuhanirie muno makiria tondu hindi akirabu kia hingurirwo haha nake mwene kanitha pastor akiona plot yo hakuhe akihura riu koguo ni andu ni marahunjirio amwe ni marauma irabu-ini magithia kanitha-ini na undu ucio no turona ugituteithia muno. No ikubaniriria na mba gitumio na spacing itu no nini ya shopping center. Ahoero na honoka murithi na acoke ume kihonoko-ini okio kirabu. Ndu akirabu no ume kirabu-ini na hunjirio na honoke. Guku gwito itura riri ria Kirwara irabu ni ikuhaniriirie muno na kanitha na kana kanitha igakuhaniriria na mba na no wega gukuhaniriria ni undu no igwe uyu kirabu-ini no igwe pastor aria atakuhutia kaundu kehono kareke biso gatiga unywaji wa pombe wahutio ni mwathani ukahoero na wauma kanitha ungigwe ni gucoka kirabu ugaikara okuo ni maiguanite tondu ri ndukona mareo hamwe na matirarekania.